Mwamukeri magongo na mandwairo 7th of July 2020 ithuĩ twetie favor ya kukumana na matuini ya gutwarana na ithuĩ na gwetekereka o mũndũ na ihinda rĩake. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kirumba. Good morning. Wow. Wow. Ukamenya githage sojo. Wow, githage sojo. Kienjo original. Original esojo. Mambo vipi? Niĩ ndikiagirite ngaro hamwe reke. How was your weekend? Reke ngwĩre Mutunguyas. Mutunguyas. Wacha njibambe. Nikajibamba. Haya. Weekend ya njaga muno thirũkĩte muno. Oh, nice. Thirũkĩte muno. Kwajio Friday twatigana. Nĩgũkũra kũrĩa ndĩrahiũkĩte. Haya. Nĩkũnjĩra. Twena mũthiro twahe ndũngũ. Nĩ nawe twatigana. Kũhũra nguo. Saturday othe nĩkũrinda nguo. Nĩkũrinda ũrinde Saturday. Ire rĩu nĩgũcirokera. Kũruta miuto nja. Mĩrĩngĩti. Cia mwana cia mathugumo. Cia mwana cia mathugumo thima rĩu ndathugumaga ũrĩrĩ. Cia nyambura cia cia mathugumo. Iyo nĩ mũna ndĩthire ta ndĩranyitithania. Kwĩkũnyita taraini ya mathugumo. Na Kenyambura rĩu nĩaracokire jimu. Rĩu mena wa Mwangi. Rĩu nĩ ũhoro rĩu wa gũkorwo general cleaning. Tondũ cleanliness is godliness to secondliness. So my weekend was super. Super. Rĩu ndiakĩroka. Tũkĩona ngekara nĩtũgũkĩona ona akorwo no gĩtũngũrũ. Na rĩo gĩtũngũrũ. Gwitũ na gwitũ gũkĩnuke gĩtũngũrũ. Na ngagĩkena nĩ gũkuona. Kwanyu kũhiana atĩa? Gwitũ nakuo nĩ kũrũngarũ. Na ndakena nĩ gũkuona. Nĩgũcoka. Nĩ wakena na kũnyona? Mũno makĩria. Kotara kĩndora ũthiũ. Ũkĩndore maitho. Maitho maana kũge. Ajĩra wega. Wĩna etiga wana. Ũrakĩnjĩra tare microphone ũrera itio njĩre. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona. Good to see you and of course I missed you dearly. Tajĩra naniĩ. Atĩa? Thogono ire kwega. Thogono ito chonjo. Ndarahũka wega. Na ngeithi cia thogono i. Nĩ ndamũkĩra. Ndarahũka wega. Maũndũ mothe thogono nĩ mwega. Ngeithi cia andũ a thogono i. Nĩ ndamũkĩra. Rĩu tũkĩona no guo rĩ makanjĩkĩria ngeithi. Na tangĩtuona nĩ ta Saturday maranjĩra wakinya kũrĩa ũtũgeithĩre baby tap. Tũmũtwendetwo mũno. Thank you. Kũrĩa mwena wa Gatanga tondũ nĩkuo twarĩ Gatunyi. Nĩ ngũkũhe ũhoro kũrĩa andũ atatwana. Now. Ndagũkĩra gĩthaka kĩega. Ũkĩrĩa cigana mzaĩ? Mũthĩ njũkĩrire kĩndũ gĩthaka gĩa nĩ ndĩrekirie wega kĩndũ gĩthaka gĩa thaa 10:30. 10 ndekirie wega. Gũkama. Ndĩrekirie wega. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkama 10:30 ciuma njega. Tondũ no ng'ombe ĩmwe ĩrakamwo rĩ nĩ ndeka 5. Kĩndũ ikombe nĩrageria tene. Kombe icio. Kombe igĩrĩ. Na ndarĩtiga hau ũguo. Hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ gũkama nĩ ndĩthagathagĩte. No kobokobo ngũharũke. Ndauta kobokobo. Ekĩra rĩu tũratũ rĩu ndakiumĩra. Ti gũkĩharũka. Gũkang'akang'a. Rĩu harĩa kambĩrĩ mũndũ gwĩtwo Butheri. Ira mwana wake. Butheri ahikĩtie Maimuna. Nĩo makorwo na gatuka. Karĩa mũĩkaga atĩ hau. Gatuka ka Butheri. Gatuka ka Butheri rĩ tondũ ndari space nene rĩ na gatuka tĩ igũrũ rĩ itangi rĩa maĩ rĩ akaiga thĩinĩ wa gatuka. Mwana wao rĩ wa kairĩtu rĩ ũcio mwana nĩ ndĩ na kĩndũ mĩaka tete ĩno ũguo nĩguo 5. Arero ndekũgũrĩrwo tũratũ tũkambaga wakinya thĩ gacathi wathuo nĩ arĩ tũkambaga twakanaga matawa mwana ro ndekũgũrĩrwo rĩ arataima nyina nyina arehera mwana aracoka na harĩa rungu rwa rĩrĩ araruta banga arathiĩ aratemanga ĩrĩ matirĩ matiacoka na kũrĩa hwainĩ itangi rĩa nduka-inĩ ya maĩ maita matatũ nĩkĩ kana nĩ kairĩtu nĩ kairĩtu kau nĩ kanana kau no ũringithanie na karĩa kangĩ gacoraga rĩrĩ kahĩ gagĩthuguma itangi-inĩ rĩa cukuru no thamburi icio haithiru nĩ gagũkĩhonoka kararenga wega maita matatũ no matikũmenya maĩ rĩ manjia gũitĩka kahora maitũ kahora rũciinĩ magĩthiĩ kũhingũra nduka nĩ arahire ĩiyũrĩte maĩ
My God. Rĩu ngũigua makiuga rĩu ngĩharũka ũguo makiuga mbu makaja kũruta mũtu karuta kũrĩa mũcere ũkaigwo kũrĩa makoya mĩgate makaiga kũrĩa indo irutwo nja nĩ kũrutithio niĩ ndakinya rĩ ndaikia ritho ũguo no nĩ kũrĩkia mararĩkia ndoria mbutheria atĩrĩrĩ he cukari nguru ndakũnengerete ũnjigĩre o cukari nguru rĩu waku wakwa na warĩ na karatathi gagaki cukari ũcio nguru rĩ we hambutheri ndanarikana kũruta cukari matakana ndanarikana tondũ igĩte handũ thĩ wa macero rĩu ndũgũkĩara hama-inĩ rĩu niĩ ndahuria thani nĩguo thiĩ njoe cukari ũrĩa njitĩrĩre thani nĩguo ndũgathi na maĩ nĩguo warĩ na karatathi gagaki ndeheria andũ ihenya toka nĩ cukari ndathi ndahuria cukari wakwa cukari nguru ndaũnyita ũguo gĩthani kĩrĩa nyuma nakĩo kĩhana atĩ rĩu nĩguo ndĩwonorie ũniaraniarĩ nyitĩte cukari atĩ mwena nganyita thani atĩ ngĩthiĩ gũitĩrĩra cukari nguru ũguo rĩ Gazeti ya Wathio Yatia Thogonoi Express ukireherwo ni thabuni wa mututu wa Sunlight eure cukari nguru na rĩago nĩ tũhĩrĩ na magatheti rĩ by the way one cukari nguru we mũrĩo mũno tũrĩaga mũno haya gatheti ni ndakwa gatheti ona cukari ũrekanirie hau thani nayo nĩ yaharagana acio nĩ magwĩbanga nĩo mekũu nĩ mekumenya ũrĩa megwĩka tũbĩrute wĩra na korwo ndona ithaa nĩ thũkire nĩgathikĩtie ha mbere headlines Thogonoi Express gatheti ya Thogonoi Express Wathio Yatia namenyita ũguo gatheti ya Thogonoi Express Wathio Yatia haha mbere kandĩkwo wega na kahũrwo mbica erĩtwo oka ono erehe mĩthirimo na gũkũ haya oka ono erehe mĩthirimo na gũkũ ono erehe mĩthirimo na gũkũ mbungeti ya mũkũrũ waku graduate erachire kũrwo nĩ ma MCA 70 ekomirio mbungeti ya jina Sroko 18 cap 1 ona kera tio keng'oero rĩu arenda komirio nĩ ekomirio gũgĩkinya gũkĩoneka rĩ gũgĩkinya Thursday kana Friday akorwo mũmirie eke matwarane ndakwĩra ka matwarane nĩ tũigire ciaca tũtihotana nacio eke tũndiru na Wanjikũ reke njoke ha thutha handĩkĩtwo wega sema kahora sema kahora ũcio kũrũgamio rĩmwe mututo gũtetera nyui ya njohi ene anyuaga ona kĩ now stroke 14 arenda meko atĩa cap 11 rĩu atĩrĩrĩ ũngĩmatigithia o rĩmwe ka ũrĩa atigithĩtio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũgũrũka kana ũkue nĩkĩo arahoya akauga sema kahora cionto tigithie pap nĩ arane at least nĩ arane yake mathaitĩra reke akaruta wĩra ũcio okay nĩ ũramatetera na tũthiĩ gatheti ya gatagatĩ we handĩkĩtwo wega mũno we niĩ ndiamenyire ngĩcaini niĩ ndarĩ mbegi ciakwa mũtwe so nĩkũ gwĩtetera kuga atĩa niĩ ndiamenyire ngĩcaini niĩ ũcaini kĩ niĩ ndarĩ mbegi ciakwa mũtwe ndarĩ mang'a ndiamenyire ngĩcaini harĩa ũngĩthoma stroke 21 cap 3 ĩraiga atĩa agĩcaina aneane kaunti rĩ ndarĩ mũtwe mwe arĩ mbegi ciake arĩ mang'a rĩu nĩ arĩũkirwo ũhoro ũcio rĩu ũcokerwo arenda atĩa acokerio nĩ ndetirwo na ndaterwo wa mbere nĩ kũmacokeria ngatho ona ofici yake biũ nĩ atũmanĩte nĩ ũndũ wa kũnyitĩra maũndũ mau mothe PS rĩu andũ acio nĩ kũmahe masanitizer kũtũrembeko tiguo na kamutu mũndũ angĩhota gwĩka kũrĩa ma tũrĩ andũ anini tũgĩcoka tũkĩona rĩrĩ handũ ha kuoya harĩa twarĩ rĩ tũcenjie njĩra twacenjia njĩra tũikũrũke na kũrĩa kĩanda tũke tumĩre na gũkũ cania tuere ngari na kũu ũguo rĩu kũtuĩka nĩ ithaka-inĩ mĩigua-inĩ ũguo kĩrĩte ũguo mũndũ ũgwĩtwo Heze ndaramenya ũraihu wake ũkinyĩte
kiremba gikinyitwo ni miku dada menye Heza tamenye. Aithira bera na thabari. Niĩ ndehogora ũguo rĩ. Ngonaga he mũthuri itoĩ. No mũbuto irio haha. Mũbuto igũrũ. Nyondo-inĩ. No karigo mũthuri ũyũ ndĩmuonete kũ. Oh my goodness. Cia makwĩrire ndĩ mũhĩnju. Mamenye niwe ndarathime. Asa ndongo nĩ ageithĩke. Rĩu andũ arĩa mekũrĩa mwena wa Gatũnyũ Gatangari mũngĩona kĩremba handũ mĩkunya-inĩ. Mumenya nĩ kĩahe. Tafadhali. Kemanyithia. Nĩ no ofisi ya Tamuko. Tafadhali. Weze ndo mwathio. Athire ũguo. Ona ndarĩ na karĩa kangĩ kanini kana kabakũri. Ndũreka korwo kabakũri. Ciothe ciatigirwo hau. Kĩremba kĩu gĩtikahutio. Nikia heze ndumu. Oh my goodness. Ai mukiri agwete atari muku. Dakamake. Ngeithio ni Evangelist Russo wa Ngojiri. Wahunjitie wega muno. Evangelist tutirake mwiroragera kuria YouTube na kuria Facebook. Na tukamuthikiriria na kameme-ini. Mena our sister. Sarah K ari. Tutwarithirie wega muno. Na kihunjio kiu kirari kiega muno na turainiro wega muno. Eturia kurathimite muno Evangelist Agojiri. Na tugeithirie patron Mr. Ngonjiri. Pastor Ngonjiri. No still na akihunjagia kwenda kwaririo. Niki? Ni ura mwĩroreire? Hunjetie muno. Na kohaga cwĩrĩ wega ũguo ndire ndona ohete njuĩrĩ. She was looking very nice. Ona kiugo kĩrĩa araririe rĩ, kirangenirie muno. Tondu kaguti karĩa rekĩrĩte nĩ kanyoroku. Nona kanyoroku kaguti kanyoroku karamwanda. Kaguti noko tũkweheria. Kiburana kiho. She was looking very smart. Ndue ni karamwanda. Kamwanda gakana ta karamwamba. Ndeciria ni kwabangite gwikira riri uhiki wa Brian. Ndue ni anyitithanagia uhiki wa Brian. Kuria. Riu areciria riu agekirira. No ni arahunjirie wega muno. Ni aramuthikiriirie. Kaguti handu karaturitwo haga.